Mwathani mathaa maya ma mũthenya nĩ twakũgatha no ti thĩgĩngĩ. We waugire nding'oing'o ciĩhumbage kagoti kairũ gatakaingĩra mbunge, ũkiuga bunda imĩage thigothi citangĩrĩo, ũkiuga ng'ombe imĩage matahana ti ma kaihũri. Mbere itũ hena kĩrũma kĩharĩirio nĩgetha tũrũmane. Nĩngũmerĩte makunũre nĩgetha amenye nĩkĩĩ no marega. Hihi Ngai twahota gũkorwo nĩ tũcabaci na gatowero, kana gapiraũ na gatowero, kana kamũkimo na kanyama. We Ngai we nĩwe ũĩ wega. Bata nĩ ndĩgakorwo nĩ ngima na tũboco kana kamũkurugucu. Tũrĩ ahũtu mũno Ngai. Amen. We nawe nĩkĩ ũhohetie maitho ũguo? Ti kwenda wakwa nĩ kũhũta hũtĩte. Nginya ndĩraigua ngĩcũnwo nĩ ini. Tondũ ndũnarĩa kwanyu. Aca, nda yakwa ndĩonete kĩndũ kuma hwaĩ. Nginya ndĩraigua njoka cikĩrĩana nĩ ũrĩa onacio cihũtĩte. Kũrĩa kĩroko nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ marĩaga kĩroko. Ĩni, mũndũ arĩaga maita matatũ mũthenya. Hĩ, niĩ njũĩ mũndũ arĩaga ũguo hĩndĩ ya thigũkũ. O ndamaka mũno kuona nyũngũ riko mathaa ma mũthenya gũkũ gwaku. Atĩ hĩndĩ ya thigũkũ? Ũrenda kuuga ona mathaa ma mũthenya mũtirĩaga? Ithuĩ gwitũ tũrĩaga ũtukũ tu. Nawe ũkarĩa ta ũrathama. Kĩroko na thaa mũgwanja tũinamaga cikahĩtũka. Karĩ kĩo konyu mũkorwo mũhinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ gĩthemba kĩu. Mũndũ ona no ecirie mũrĩ arwaru. Aca, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhinyagĩrĩria mĩĩrĩ. Na rĩu ũrona gũkũ gwakwa tarĩ kuo gũteithĩkĩra. Niĩ gũkũ ndingiuma ũguo. Nyone kĩrũma njoke njeherere, mau nĩ maheni. Wakorwo nĩ ũrenda kũrĩa no wambire ũrute wĩra gũtirĩ gĩatũ gũkũ. Nĩ gũkũringana nĩ wĩra ũrĩkũ. Wakorwo nĩ wa gwakĩrĩrĩirio nĩ ngũruta. No wakorwo nĩ ũngĩ niĩ ndiraruta. Haiya, rĩu we nĩwe ũrauga kana nĩ niĩ? Ndenda ũthiĩ ũndahĩre maĩ woka nĩ ũgũkora ngwĩkĩrĩire irio. Niĩ ndirathiĩ, ambe ũnjĩkĩre irio nĩgetha thiĩ. Aca, wakorwo nĩ ũrenda kũrĩa, woe gĩbũyũ kĩu ũthiĩ ũndahĩre maĩ, akorwo ti ũguo umagare ũguo woka. Haiya, hau ũndutĩte timing no haithuru. Nĩndoka. Oya irio hau igũrũ wa kabati. Hĩ, kaĩ wanjĩkĩrĩra nyingĩ atĩa? Ndũkĩrutarutĩre hau mbakũri-inĩ ĩyo. Ndirĩ kĩndũ ndĩraruta no anga ndutire ngatho njuge Ngai akũrathime. Njeri finally ũmũthĩ nĩ twacemania. Kaĩ tũrarĩ na karĩko nawe Kenyũ? Aca, tũtirarĩ na karĩko nawe. No kwenda ndĩrendaga ũnjĩre nĩkĩĩ gĩtũmaga ũkorwo na wĩirano ũguo. Tarĩ nginya kĩũiru gĩa gĩthemba. Atĩ wĩirano? Nũ ndaira? Wakorwo we wĩna maũndũ maku niĩ ndũkae kũgeria kũndehera. Tũtue nginya nĩ ũreriganĩrithia ũrĩa ũranjĩkire kũrĩa mathiko-inĩ. Tondũ nĩkĩ ndĩragwĩkire? Ũranjĩkĩrĩire kanyama kamwe nĩkĩ kũrĩa mathiko-inĩ na nginya mathiko matirarĩ maku. Na rĩu ũretua nĩ ũrariganĩirwo. We ũrokĩte kũrĩa kana ũrokĩte gũthikana? Niĩ ndĩrokĩte kũrĩa. Korwo ti ndĩ ĩrandehete ndũngĩranyonire raini-inĩ. Ona kĩrĩa kĩrandura nĩ atĩ ndoka raundi ya kerĩ ũrerire mũthuri wa itũũra nyingatithie. Kaĩ ũracangĩte mbeca cigana cia irio nĩgetha ũnjĩkanie ũguo? Hatarĩ handabu ndĩrakũrutaga nĩgetha mũthenya ũngĩ wĩigue thoni gũcokera irio arĩa angĩ matarĩte. Koguo tũtue nĩ ũrakomire wega thutha wa macio mothe. Tiga kwenda kũndehera gĩtegũtonya Kenyũ. Niĩ ndĩna stress ciakwa ndikwenda mũndũ ũranyongerera pressure. Tondũ ũrecirania nĩ ũrĩa ngoretwo ngĩona tondũ ndaririkana gĩko kĩu ũranjĩkire. Anyway, reke ndigane nawe no gũkorwo nĩ ũtigĩtwo nĩ boyfriend. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa-subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime. Kenyũ tondũ nĩ mũkĩhingire thukuru-rĩ, riboti kandi ĩkũ? Riboti kandi ĩ bagi-inĩ baba. Ndũgĩthiĩ ũrehe nyone. Hatirĩ bata wa kũgĩra no ngwĩre kĩrĩa ũrenda kũmenya. Okorwo nĩ thukuru-rĩ ũrenda kũmenya tũkahingũra rĩ nĩ mweri 2. Aca niĩ ndirenda kũmenya mũkahingũra rĩ. Ngwendaga kũmenya uma na marks cigana. Hau ha marks kweri no nginya baba? Ĩni, kaĩ ndĩhaga school fees yake. Kaĩ ũriganĩirwo twarĩ na karĩko. Woka namba ĩmwe ngũgũrĩre twakara twa gũthiaga kũrĩithia. Kĩgerio kĩu kĩrarĩ kĩritũ mũno baba. Arutwo maragũire kũgũa. Koguo we nĩ ũhetũkire? Niĩ kwanja ngwĩte ngakurumana. Kaĩ wĩna marks cigana? Cionganĩrĩrio ciothe nyuma na 23. Kaĩ mathabu ũnyitĩte cigana? Mathabu ngũire tuothe. Gĩthũngũ? Gĩthũngũ ndinanyita onakĩ. Gĩthwaĩri? Gĩthwaĩri nĩkĩo nyuma na 23. Koguo icio ingĩ ũgũire ciothe. Anga nĩma we na mbũri hatirĩ na tofauti. Baba we kaĩ wanyitaga cigana tondũ ũrahianania na mbũri? Niĩ ndarĩ mũũgĩ mũno Kenyũ. Tiga nĩ mbeca ciaigire cia kũndwara yunivasĩtĩ nĩ ingĩrĩ na digiri yakwa. Mau nĩ maheni baba. Mwarimũ witũ wa mathabu anjĩrire atĩ niĩ nawe twĩ ng'ombe. Atĩ mwathomaga nake na gĩtiaingĩraga atĩ wagũaga tuo. Wagũaga atĩ tuothe. Kenya tũteng'era ũndehere maĩ ma kũnyua. Rĩu Kamĩtĩ ũgwĩka atĩa? Niĩ nguonaga thiĩ harĩa borithi. Harũrũkie bendera njoke nyume ihenya. We kaĩ ũrenda kũrara thĩiniĩ? Manyita ona nĩguo wega tondũ nĩngũkorwo ndĩ guarantee no nginya ndĩe caba.
endia nĩ njega mũno ĩyo. Kana ũthiĩ hoteli, wĩtie gakima na kamwĩrĩ, arabu harĩa wahũna ũmere ndũrĩ na mbeca, magũtware kũrĩa mekwenda. Bata mũnene nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũnu. Nanga nĩ wĩciragia, arabu wetũkĩre harĩa ha mami wanyu. Ndĩmwĩre anengere avocado, nĩngamũrehera mbeca rũciũ. Niĩ ona nĩ niĩ ngũthiĩ gũkũrehera. Ona kĩembe nĩ ngũhetũka nakĩo. Ndingĩtĩkĩra ũmĩre na nĩguo ũheaga ma-idea. Tahorera ũguo, hena idea ĩroka. Kana thiĩ kwa mũtumia ũrĩa mũkũrinũ ũrĩa ũcarabaikaga. Kũu ũrathiĩ gwĩka atĩa? Njiguaga nĩ ikũrũkagĩrwo nĩ roho na nginya nĩ marĩaga story na Ngai. Ithe Jesu ndaugire athiĩ gũtwakĩra kũrĩa matu-inĩ. Ndĩmwĩre amwĩre niĩ endie nyũmba ĩrĩa anjakĩire andũmĩre mbeca. Mani niĩ reke ngwĩre. Ũkoragwo wĩ mwarimũ. Arabu ũrĩa gũtũmwo kũrehere mũkindinapu. Gabriel nĩwe ũtũmagwo. Ndĩmũkindinap. Arabu njĩtagia ka ransom. Kana ndĩmwĩre andware kũu igũrũ. Arabu ndakinya ndegere kũu. Kũu njiguaga gũtirĩ kĩrũma. No kũinama, mũgĩũkĩraga, na kuoya moko igũrũ mũkiugaga hosana hosana. Kũguo kaba gũkũ tondũ cingĩaga no ngombe. Ambe athiĩ ũhihinye kĩrũma harĩa hoteli arabu ume nduaka. Ũke tũthiĩ kwa mũkũ Jesu. Madamu, madamu. Madamu no. Madamu ndiuma na ũru. Nĩ kwenda ngwendaga kũmenya ũrĩa wĩtagwo. Alafu wamenya ũrĩa njĩtagwo wĩke atĩa? Ĩ nĩgetha nyanjĩrĩrie gũgũikĩria mĩhũa. Ũranjikĩria mĩhũa ya gũtwara kũ? Ndũkĩrũgame nĩgetha ngũtarĩrie macio mothe. Thiĩ na mbere, nĩndĩrakũigua. Nĩ ũhoro wa ma nĩ kademu ndĩretha. Na wona niĩ nĩ niĩ tũrĩ arika nawe, kana wona niĩ nĩ niĩ tũiganaine nawe nĩgetha ũke kũnjikĩria mĩhũa, kana ũndũgamie barabara. Kahe ona nĩ ũkinyĩtie mĩaka 10 nĩgetha wethe kademu. Mĩaka ndĩramakania, ona akorwo ndĩna mũgwanja, niĩ bata wakwa mũnene nĩ kũgĩa na mũndũ. Haiya, makai ihĩ cia thikũ ici. Nĩkĩĩ mwagĩte ndebu ũguo? Ti ithuĩ, nĩ arĩa me hau gabere nĩo tũrabuata makinya mao. We githĩ ti kahĩ karĩa ka wa gĩthomo? Kaĩ thoguo atakũrutĩte mĩtugo na nĩguo thoguo arĩ mũthuri wa gĩtĩĩo? Mĩtugo nĩ andutĩte, no hena karohanga kaumaga mũndũ thutha ga gũtũma ende gwĩka tũmaũndũ tũrĩa tũtarĩ twega. We wĩ kahĩ kanini mũno ndũbatiĩ ũkorwo ũgĩka mĩtugo ĩno ũrenda kwanjĩrĩria gwĩka. Ti kwenda gwakwa madamu, ona nĩ ndauga nĩ sorry. Ngwĩciria anga mwĩki naĩ ũmũthĩ nĩ ekwĩhĩtĩte atĩ no nginya ahĩngĩce gabũri kamwe ga ithe witũ. Ta kĩhũrũke ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, o tondũ wahota gũtũma ndakare ndue gĩthanju haha na ngũtandĩke ũru mũno. Nĩguo madamu, na ndũgakĩre mzai. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ shughuli. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime. Masai, rugama uniuzie dawa. Mimi hapana simama, kama wewe iko taka dawa kimbia ufikie mimi. Haya, kai Maathai ĩno ĩtarenda mbeca. Wewe hautakimbia. Ama unataka udhaidhwe? Nataka kununua dawa yote. Hii ikiwa yote ni 1200. Leta pesa nitakupea hadi kibuyu. Wewe ni Masai ama ni Maathai? Ero wewe kijana hapana uliza mimi maswali ya kijinga. Nitapiga wewe rungu. Na wewe Ero umetoka wapi juu naona unafanana na mudhuri mwingine murata wangu ana huku chini. Nimetoka huko Naroko. Nimetembea mguu hadi huku. Wewe leta pesa tumalize hii biashara upesi. Mimi naona wewe nafanana na mudhe mwingine mkegu sana wa ile mlimo. Wewe najua yeye. Kenyoga ni karamenya nini? Mimi hapana jua yeye. Ati umesema dawa ni besha gapi? Dawa ni 1200 kibuyu nakupea. Na ina honi ya nini? Kuumwa na kichwa, kuumwa na mifupa, kuumwa na tumbo, kusafisha damu, kurefusha nywele, nguvu za kiume, kumaliza minyo, kumaliza stress na zingine nyingi. Na kwa nini wewe umevaa mafuta na Maathai wanaedaga wakiwa hivyo hata ndani hawavaagi kitu? Haya, nĩũragũra dawa kana ndũragũra? Ithe yakwa ibeki, no ngũmenyaga nĩwe. Kaĩ maica magũtwarĩte atĩa nginya ũgatua itua rĩa gũtuĩka Maathai? Makandwara kũ? We ndũhĩnjio nĩ maku ndũtigane na maica ma andũ arĩa angĩ. Rĩu ngire ũguo tunya andũ kũmatunya. Teka wega Kenya ũinũke, tondũ nĩndĩrona we nĩũgũthũkĩria biacara. Rĩu dawa ĩyo ũthondekete na kĩ? Ũru nĩ kwenderia andũ thumu. We nĩ ũrendeirie baba mũracĩci ũramũhenia atĩ nĩ ũũkĩ, tondũ aiguirwo nake akiuga atĩ ndanagwĩtĩkia. Ningĩ mahonete na dawa ĩno yakwa tiga ciũria nyingĩ. Ndũkĩnyonie ũrĩa ũrathondeka na kũrĩa onaniĩ ngũruta nguo cia Maathai tũgĩthiũngũkage nawe. Rĩu ũrenda niĩ ngũrute kũhenia andũ? Ĩni, angĩkorwo ndĩrona tarĩ ũru-rĩ, onaniĩ ndingĩthũra kũmahenia. Niaje Maathĩ? Icio nĩ ndũĩ rĩu Kenyũ. Cheki huyu mkuru.
Kwani wewe ni mshamba nini? Rĩu kĩu nĩkĩo ũrauga tondũ ndaigua o shamba. Nĩkĩĩ mũgũnda wega? Wewe ni kama uninauo. Nikukugotea na kugotea. Kenyũ kaĩ kuma wathiĩ gũcerera mamaguo Nyairobi kaĩ ũragũrũkire? Ĩyo nĩ ruga ĩrĩa twaragia kũrĩa Kanairo. We kaĩ ũtarĩ wathiĩ kũu? Mau nĩ maũndũ marĩkũ ũraria? Nairobi niĩ tiga gũthiĩ gũcera. Ona gũikara nĩ njikarĩte kuo. No kaĩ we gacĩra kau ũgerete nĩndĩrona nĩ kũũra ũrorai. Tiga ũiru nyina wa Koimbeki. Kaĩ ũraturwo nĩ niĩ kũmenya kwaria Gĩthwaĩri? Weciragia ngũtũũra itoĩ? Nũ wakwĩra nĩ Gĩthwaĩri ũraria? Tondũ nĩ Gĩthũngũ ngwaragia. Tareke tũtige maũndũ maingĩ. Nĩkĩĩ gĩakũrehe gũkũ? Ngũkĩte nĩgetha ũnyone na ũnjigue. Ndikwendaga atĩ ũkinyĩrio ndeto. Gũkinyĩrio ndeto irĩkũ? Wone ndĩna nguo njerũ na nĩndĩrekĩra nginya mandenge. Na wĩiguo na nĩnjũĩ kwaria Gĩthwaĩri. Rĩu nguona Gĩthwaĩri na mandege rĩ, cirandeithia nakĩ? Kana ndakuona rĩ, ngũteithĩka atĩa? Nĩgetha ũndambũre. Kamũndũ gaka kaĩ wanjĩtie kũgucia bangi. Tareke niĩ thiĩ kambĩ ngatece kũmatesa. Ũmũthĩ ndireigua kwaria ũru. Kũhiana atĩa kamwana? Gũtirĩ na ngũri mzaĩ. Ũkwenda ngũteithia atĩa? Mamaguo arĩ kũ? Anko ndarĩ kuo. Nĩumagarire gũthiĩ kũhang'ĩra wa gatagatĩ. Tiga riboti nĩngũmwĩra. Mamaguo nĩahenetie kahinda karaihu mũno. Rĩu nĩ mĩeri 3 mĩhĩtũku na ndarĩhĩte nyũmba. Hĩ, mĩeri ĩyo yothe. Na nĩguo akoragwo na mbeca. Oka gĩcagi atũgũragĩra maindo, nginya mabaruni na macoda. Koguo nĩ kũrega ararega kũndĩha. Ingĩra woe tũkuo twa kumagare, ndĩrenda kũhinga nyũmba ĩno. Niĩ ndinauga nĩ kũrega. No kũgweta ngũgwetaga ũrĩa akoragwo na mbeca. Nginya aranjĩrire nĩekũndehera karatũ na tũkuo twerũ. Na atĩ ũmũthĩ no nginya tũrĩe kanyama. Karĩ cumbĩ ũrenda kuongerera igũrũ wa kĩronda kahũni. Aca, basi ona ndigũkwĩra nginya areraga baba atĩ nĩarenda kũgũra ngari. Atĩ nĩanogete gũthiaga magũrũ. Aragũra ngari apakaga kũna gwakwa gũtirĩ parking. Araugire arĩpakaga gũkũ sitting. Araga ngiri na merĩ cia kũrĩha nyũmba cia ngari nĩ ciekuona. We ndũĩ anko wega, akoragwo na mbia ta ngoma. Tauma na gũkũ nja hinge nyũmba. Istoshe nĩ wakwĩrire ngoma nĩ akoragwo na mbeca. Niĩ njiguaga andũ makiuga atĩ mũndũ ena mbeca ta ngoma. Na to mbeca tu, ona nĩ njiguaga makiuga atĩ mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma. Waiguire kũ? Tahe mũhiano ũmwe wa mũndũ mũthaka ta ngoma. Ndaiguire anko akiuga atĩ acemania na mũhiki mũthaka ta ngoma. Hau nĩho naniĩ ndamenyire atĩ ngoma akoragwo e mũthaka. Hĩ, kahũni nĩ wamakia. Ta kĩingĩre woe tũkuo twaku hinge nyũmba. Angĩkorwo ndũranjĩra kũrĩa ngũthiĩ-rĩ, niĩ ndirathiĩ. Kaĩ ũtakoragwo na kwanyu? Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.